Rĩrĩ mĩhang'o ĩthiĩte na mbere na gũcokereria bũrũri-inĩ thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, ahũri a biacara maroria thirikari kwĩhĩka gũcokia thayũ wa mũingĩ, makiuga bũrũri ũkirie kũhoboka na kĩwonjoria kũngĩkinya mathĩna marĩa mararũnganĩrwo matigwetherwo kĩhonia. Ahũri a biacara aingĩ maratara hathara ya mamirioni ma mbeca amu mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yacũngĩrĩirie gũcinwo na gũborwo kwa nduka ciao, aingĩ makiuga makirie gũthinĩkana na kwambia gũbuta aruti ao a wĩra amu rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ rĩthiĩte na mbere na gũthũka. Tũtingĩhota kũ-operate tũtarĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrahota kũheana rĩera rĩega rĩa biacara. Ũguo no tũhote kana no twĩhoe atĩ thirikari itũ ĩtigĩrĩre atĩ aigithia othe arĩa me mĩgũnda-inĩ na mũno ona to mĩgũnda-inĩ kũndũ guothe sector ciothe, tũkorwo na mawatho marĩa marahotithia andũ gũkorwo atĩ akenya, mũkenya ũrĩa wa kawaida nĩ arahota kũhũra biacara, na nĩ arahota kwĩgwatĩra mũgũnda wake, na akahota kũrĩha kahora kahora, tondũ twĩna kĩndũ twĩtaga enabling environment ya kũhũra biacara. Generation ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ti ya kwĩhũrĩra gĩthũri, ĩno nĩ generation ya gũthikĩrĩria, na wathikĩrĩria ũka make sure nĩ wahota kuona ũrĩa mũngĩteithania. Tugaga atĩrĩrĩ, kwaria, kwaria na hinya ti kuga atĩ nĩguo wĩna mbũthĩ njega, kana wĩ mũndũ mũtongoria, kwanĩrĩra ti kuga wĩna mbũthĩ. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga amwe a ambĩrĩria kambuni itiganĩte bũrũri-inĩ, onjoria sekta itiganĩte maugĩte ti gũtheke na ihinda nĩ ikinyu andũ maranĩrie nĩguo kũgitĩra gũthinĩkana gwa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa yothe kwĩna hahũ thĩinĩ wa bũrũri, maita maingĩ andũ matihotaga kũ invest na mũno mũno tiga tuge andũ a gũkũ ũguo Kenya, nginya arĩa me na nja. Tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ kũngĩthiĩ gũthũke makĩria? Koguo mũndũ ũcio kanyamũ karĩa enako hĩndĩ ĩrĩa arecirĩtie ona kwambia gwaka akamba kũ hold back. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio atuĩka nĩ a hold back gũkorwo agĩka kaũndũ karĩa abangĩte, ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ nĩ affect aga andũ aingĩ mũno. Tondũ raini-inĩ ya industry ya development thĩinĩ wa Kenya, kana ũhoro wa waki wa manyũmba, nĩ ũkoragwo ũ support ĩte andũ aingĩ mũno, especially informal sector. Ona mĩrũrũngano ĩno tuonete onayo no ya affectĩte, and especially rĩrĩa tũrona atĩ andũ nĩ mekũnyita nduka ciao igabunjwo na igekwo maũndũ mangĩ maingĩ. Ona investors arĩa maroka thĩinĩ wa bũrũri nĩ mekũigua nginya makĩremwo nĩ gũka. Koguo maũndũ mau nĩ maũndũ mara affect economy, na no njũrie thirikari mangĩhota kũ stabilize economy, mangĩhota gũkĩaria nĩgetha maũndũ maya makĩnyihanyihe. Matongoretio nĩ mũtaaramu wa magoti Regina Kĩng'ori na Kenneth Wambũrũ, aigithia aya oho morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgũithĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre na njĩra ya kũhũthia magoti, makiuga thirikari gũthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra na mbeũ njĩthĩ nĩ ũgwati ũngĩtobereria bũrũri irima-inĩ iriku makĩria. It's affecting a lot of businesses, and at any point when there are chaos, the environment is not conducive for investment. So people who otherwise would have considered to put their money in developments are appearing to withhold back or to some extent considering other options they can invest in. And at the end of the day, most of us who are affected are every other normal Kenyan, every other Wanjiku in their place, because at the end of the day, these are the people we really depend on when it comes to developments. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ onjoria matugĩtwo nĩ kwĩhotha kwao ũturi-inĩ wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũheana motungata ma bata na gũteithia bũrũri gũkũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua.